Mwena wa Kangari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti ya Murang'a nĩkuo Peter wa Gĩthiĩ akĩte kĩganda gĩkĩ kĩa mũtu na irio cia ng'ombe. Na nĩ tũkũhota gũteithia andũ aitũ gũkũ matũũra-inĩ tũnyitanĩte na rĩtana rĩa thirikari rĩa kuga atĩ tũthondeke iganda nĩgetha tũkorwo tũkĩandĩka andũ aingĩ. Macini iria irĩ kĩganda-inĩ gĩkĩ irĩ na ũhoti wa gũthĩa tani 100 cia mũtu oro mũthenya. Mwene kĩganda akiuga arĩgũragĩra arĩmi a kaunti ya Murang'a mbembe. Icio nĩ mbĩrũ 5,000 cia mũtu tũrĩhotaga kũruta na tukahe andũ aitũ nĩ ũndũ ona wa kũnyihia ng'aragu. Nĩ njũĩ gwaka kĩganda ti kaũndũ kanini, na nĩ njũĩ nĩ development yarete gũkũ gwitũ Kangari na Murang'a yothe, no gũkũmũcongratulate tu. Hamwe na arĩa mateithĩrĩirie gũkinyanĩria kĩganda gĩkĩ nĩ bengi ya Equity ĩrĩa ĩrahũrire waki wa kĩonjeki kĩmbeca. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Gerard Warũĩ akĩranĩra gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ na kĩoneki. Tukinyitanĩra nake tukĩmũhe ũteithio wa financial nigetha ongerere kiganda. Na nĩ ũkuona kiganda gĩkĩ nĩ kinene mũno, kiganda gĩgũkorwo gĩka production almost 100 tons in a day. Kwoguo nĩ gĩgũ create employment, nĩ gĩgũ support farmers na Equity nĩ tũgũkorwo tũgĩsupport manufacturing. Maabitha wathani wa matũra hamwe na kanitha nĩ magathĩrĩirie kiganda gĩkĩ amu kĩrehete mĩeke ya mawĩra gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩ andũ angĩ kuonjorithagia matũra-inĩ mao. Na nĩ tũrakena mũno tondũ anake aitũ arĩa matakoretwo me wĩra kwa mahinda maya nĩ tũrona nĩ makũgĩa wĩra, na ũhoro ũcio tũgakenio nĩguo tondũ nĩ magũkorwo matarĩ gũkũ bara-inĩ, matarĩ na ũndũ mareka. Thirikari ĩthiĩ na mbere kũ-favor industries cia mashinani nĩgetha andũ aingĩ magunĩke arĩa marĩ mashinani na njĩra ya wĩra, na njĩra ya indo iria irathondekwo, ona na njĩra ya indo iria irahũthĩrwo gũthondeka kĩrĩa kĩrathondekwo nĩ industries icio. Mbembe iria tũkoretwo tũkĩhe arĩmi aitũ nĩ kĩndũ kĩmwe tũrona gĩtũmĩte investor ũyũ anjĩrĩrie kĩganda gĩkĩ kĩa mbembe, tondũ tũkoretwo na mbembe cia kũrĩa na twĩna surplus tũngĩenderia kĩganda gĩkĩ. Nĩ kĩganda gĩtanyĩte gũtura mĩeke ya mawĩra oro ũndũ ũmwe na kuongerera arĩmi ũtonga, kuona marĩ ma mbembe marĩũkaga kwendia gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangari Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.